Kũrĩ thĩ yothe. Ongea kitu kidogo. Ah, Ongeleza mafans. Bwana asifiwe. Amen. Ah, I'm going to Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ ha wĩigue wĩ mũciĩ. Mũini wĩ gatũ mũno, mũini wa hau gabere wa Gengetone nĩye Miracle Baby, o ta ũrĩa tũkĩũĩ akĩrĩ thibitarĩ na kũrĩa thaa ici arakĩrigitwo na rĩu ti mũru mũno. Rĩu he video arekereirie harĩa kana mamu wa mũtumia wake kana mama Carol Katrue harĩa TikTok-inĩ. Rĩu nĩ ũrĩa arakĩenderea nĩũrona onawe thaa ici nĩagĩrĩte, tondũ hau kabere ndarahotaga nginya kwaria kana kwĩgarũra, no rĩu mwene hinya nĩamũteithĩtie na akamwarahũra rĩngĩ. Rĩu he ũndũ augire na ũrĩa wagĩtiga ma fans magĩkenete mũno nĩgũkĩona nĩkwagĩrĩire na nĩgũbatiĩ ũguo. Miracle Baby augire wona auma wĩ thibitarĩ na kiumia arĩ o sawa na e mũgima na mwene hinya amũhotithie kwenderea, augire nĩ agũtuĩka mũtungatĩri, ũndũ ũrĩa ũndũ wagĩcangĩrwo nĩ andũ mũno na gĩkeno mũno, angĩ makĩmwĩra it deserve manake umetoka mbali na harĩa ũragĩthiĩ nĩ hanene mũno. Wa kerĩ nĩ nyina ũrĩa ũrakĩmũnyita na kĩo mũno, mũtumia ũyũ nĩ abatiĩ kũheo ngatho ciothe ona ngumo ciothe nĩ amu kuma rĩrĩa Miracle Baby arwarire, nyina wa Carol Katrue ndakĩrĩ amũtiganĩria. Tuonaga o akĩroka kũrĩa agĩthiĩ akamwĩka one two agakĩhe mwĩhoko, tuge nĩye chanzo mũno gĩa gũtũma Miracle Baby arahũke, akĩonaga nĩ arona ena mũndũ ũrakĩmũnyita. Hatirĩ kĩndũ kĩheaga mũndũ hinya ta kuona he mũndũ ũragũbatara wakĩona, tondũ after hau he andũ mendaga mũndũ rĩrĩa maũndũ maragĩthiĩ wega, no tuonaga nyina wa Carol Katrue nĩ role model wa aingĩ mũno kuonania mother in law wa gĩtĩo mũno. Tũkĩmũhe ngatho iria cibatiĩ na tũkĩhoere Miracle Baby akĩhonoka na ihenya na ka balance karĩa gatigarĩte ĩ mũndũ wa ngoro theru agĩtuĩke wa kũmũteithia akiumĩre acokerie mũtũrĩre wake wega. O ihinda rĩngĩ nĩ twaumagara.